Mutaratara uyu wa makiria ma milioni 600 niguo tumite mborera iria nene muno Nyeri ya Asian Quarter kuhingwo. Kuona waki wa stage no wanjitie. No una gutwika ni mutaratara utanyitwo kurehe ugaruruku munene kuri ruhonge rwa ukui wa muingi Nyeri, ni urehete kiuria gia kuria giko kiriteagwo. Matura maigana na tauni ya Nyeri nimagumiirwo ni giko kiria kihuririre ciara-ini. Kuona giko giki gitiroyo uria Aikari mangienda. Kiramina thikũ 2-3 gitoetwo riu tukarigwo kana ni ngari irehete thina kana ni uri uraruta wira uyu uremetwo kana ni atia. Ugaga ati ni kiria ni ngari itariho. Aikari aya maruga ati kigieko kio kinene ni ati mangetheirwo ni ugwati wa gututhuka kwa mirimu na nginyagia guoya wa ngero gwi ciana ciao muno riu mahingite thukuru. Mune mingi to in fact hindi ya machi no handu ha kurego tari iyo nuona riu ni kiria niria ringi ningitwara ko tukiingiria na ithe to uru handu ha guchetika ukieheria ciana to cianirwo kambura ikagota takataka ingi takataka utangi expect mwana okona kindu ta kiu ni na mibira ya condom na takataka ingi tariu ni ihingite cukuru riu tukarigwo kana ni ire thakaga kana ni iriumaga guthaka kana iguikara nyumba kana giko ni tukwehererio kana tutirehererio. Na Aikari aya makendekithia kurogotwo gwa giko kiu na ihenya niguo mehererio ugwati uria ungimahuvaniria. Ungienda guthererwo niho tahatagwo maita maingi magacokaniririo ngari yakinya guke gakua akora. Hoya thirikari ituteithiririe nigetha ciana citu nacio ikorwo ire safe tondu nikuo turahitukira nikuo ciana citu irathakira. Thirikari ya kaunti ya Nyeri ni yageretie gwetha mugunda wa guthondeka mborera mwena wa Muiga, no Aikari akou makiregana na itua riu. Mihango iyo ya gwetha gwa gutwara kiara no irathie na mbere. Giki no kiara kimwe gia ciara iria itakoretwo ikirogotwo gikona Aikari aguku makauga ati no mende giko giki githengio kuona ni kiramekira hatikaini na ugwati-ini wa mirimu. Handu-ini Hainoro TV de kaunti ya Nyeri njitagwo Martin Munene.